Muthee Ndegenya nĩ arendete gũkorwo akĩnyitithania bũrũri and nĩ araingĩrĩte live Mũrĩu na arakorwo akĩheana cai na arakorwo akiuga atĩ expose ĩrĩa aheanĩte the last time arĩ Mũrĩu yarĩ ya ma, no afterwards magĩkorwo magĩka video ya apology mena Karango which was a cover up. Mũthenya wa ũmũthĩ sober nĩ aingĩrire live na akorwo rĩu agĩtheria ũhoro ũcio wothe na auga atĩ nĩ ũhoro wa ma. Nĩ akorirwo agĩkũmithia maũndũ macio mothe, akorwo agĩkũmithia Karango nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩfacilitate cover up, akorwo agĩkũmithia that US guy, akorwo agĩkũmithia andũ arĩa othe a gospel arĩa makoragwo mehithĩte under that, na akorwo agĩkũmithia gĩko kĩu gĩothe na njĩra generally, na akorwo agĩcũnga mũhera kũrĩ Baby Top nĩ ũndũ wa ũrĩa aragĩkorirwo akĩaria na a lot of things iria akorwo akĩarĩrĩria live-inĩ ĩyo. I think we need to look at that video, the highlights of that video. Story ya Kayai na rĩu nĩ ĩratũmĩte ngũrũke na maũndũ macio mothe ndeka kambuni ĩrĩa ĩgũbuta wĩra ona inyuĩ nĩ ngũmenya nĩ mũratetera maũndũ maya tondũ ti andũ aingĩ mangĩaria ũrĩa ngwaria. Ũcio nĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno, nĩ mũndũ wĩna mĩcingara no atũmane na hurũkio. Koguo rĩu ũrĩa ndĩrenda kwaria rĩu haha ndĩraria truth, ndigacokera ũndũ ũyũ rĩngĩ na ndĩraria nĩkĩo naniĩ hone na ndeithie boy child. Kayai twatũnganire online, twatũngana online akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũgũteithagia tondũ nĩnyonaga nĩ wĩkaga charity rĩ, ũgĩthiĩ gwakĩra andũ, ũgĩthiĩ gũtwarĩra andũ mĩtu, ndĩrenda gũkuongagĩrĩra kĩndũ, nĩkĩo rĩrĩa ũreka charity ici rĩ, na nĩ ndĩ mũrĩmo ngarathimwo. Angĩona mũndũ ũyũ tondũ nĩ ũthiaga gwakĩra mũndũ ũgeka niĩ ndirĩ mũrebi nĩ ũhoro wa ira, na nĩkĩo itarenda kũrora comment cianyu. Ndaingĩra ndĩ sober ũmũthĩ nĩ homa ndĩnayo ĩndindĩkĩte. Ona ĩkorwo wĩ mũndũ wĩkaga maũndũ maya ma charity rĩ, nĩ mũndũ athiaga nginya live ũkaga kuona mbeca, na igua nĩ wona mũndũ ũngĩ nĩ akwĩra nĩ egũgũ support, ngĩingĩra box ihenya. Koguo okire na njĩra ya charity akĩnyingĩrĩria box hau na ngĩambia gwakĩra andũ, akandũmĩra 50, akandũmĩra 2000, 5000 kũrĩa kũrabatara ngari nĩ kũnywa maguta, akandũmĩra akanjĩkĩrĩra. Ngĩona mũthuri ũyũ nĩ mwega na nginya ngĩra andũ mamũhoyagĩre tondũ ũyũ mũthuri rĩ ndakanage kwaga. Mũthenya ũmwe rĩ, tukatĩre long story short rĩ, nĩ ambirie maũndũ iteciragia no ambie, akĩambia rĩu gũka mũno, ahũragĩre nginya thimũ thaa 8 cia ũtukũ, ahũragĩre nginya thimũ thaa 9 cia ũtukũ, akanjũria nĩ ũrĩire, ũhana atĩa, ĩkĩ wĩna stress, ngũikĩrie kĩndũ. Ngĩona mũndũ ũyũ nĩ mũtũme nĩ Ngai, no rĩu ũrĩa ambia rĩ, nĩ arahũrĩra mũno nginya kwenda gũconfirm ũrĩa ndĩreka kana nĩ ngomire, na kĩrĩa gĩtũmaga nyũmbũke na kĩrĩa ũguo wona wothe ndĩreka rĩ, ũndũ ũyũ ndĩraria haha no njohithie tondũ wa mbere ndirĩ na evidence tondũ ndiarekondire video call icio. Nĩkĩ ngari nyingĩ yahora nimeboeka kama huja kunywa, reke njakie thitima ĩno nĩ ngari tekũrumĩtie. Ndiarekondire kanyamũ, koguo ndirĩ na evidence. Koguo ona ingĩtwarwo igoti-inĩ njũre ndute evidence ndirĩ, tondũ ndiamenyaga hau nĩho tũgwĩka atĩa, tũkũrigĩrĩria. Akĩambia kũhũrĩra video call icio akĩnjĩra mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ndĩrenda gũke gũkũ US, etha passport na visa. Nĩ passport na visa cietha kwa ngaci ya gũthiĩ mũrĩmo, ndĩrenda gũke gũkũ US twambe tũikare gũkũ mwaka mũgima. Ngai mwathani ona kaba ũguo itamĩonire thaa icio tondũ niĩ ndiramenya ũrĩa ingĩreka mũrĩmo. Rĩu kĩrĩa kĩandurire mũno nĩ kũhũrĩra video call. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mũhiki wakwa hau ngĩmwĩra atĩ taikaranga na haha ĩ, tondũ ũyũ oĩ ndihikĩte rĩ, ndihikanĩtie rĩ, ndakaigua ũrĩa tũgwĩka atĩa, ndakaigua wĩ haha ningĩ aya arakare, tondũ ndamwĩra ndihikanĩtie, tokorwo nĩ mũhiki arenda kũnja mũhiki agĩikara. Mũthuri ũcio nĩ ahũrĩire thimũ video call na akĩnjĩra nyambe humbũrania kĩ, nyambe nyambatie cati ya igũrũ. Haya ngĩmũria nĩkĩ ũranjĩra ningĩ ndute nguo na video call. Akĩnjĩra ndĩrenda kũrora kana mwĩrĩ waku wĩna kĩrema handũ, tondũ gũkũ gũka US rĩ ndũbatiĩ gũkorwo na kĩrema handũ.
ngizia tokoro ira ucio aranjitira ri by the tokoro ogwo aranjira thie murimo ri tokoro matiendaga mundu wina irema matikae gwiciria wi muici kana ukiingira ndege-ini ri ungikorwo wina irema nyingi mwiri ri mahota gwiciria wikaga atia wikitwo ni kuiya utemangitwo ni kuiya kana wiki ngiciria tokoro niguo arakienda ngiruta ya shati taruta shati ri akijira tathiururuka akijira good ndona nduri na irema ta inamerera mugongo-ini ndona nduri na kirema wewe sawa ni uguka guku haya tuikoroke kianda ruta mubuto otigo na kinyatha nyonekana wena irema guku maguru-ini na guku ndenda ai ngimuria acha kaitangi kuhurira mbica ai cia maguru ii guikirie wewe woneka ndina we ndire na irema ona ndire tia ukijia ndurute ni ndiyo na ndire na ke na irema akijia ni urenda guka US ka ndurenda mwa ndirenda ngiruta we gitigwo na kinyatha toni na ine njikagira inyatha kijira he oya maguru iguru yururuka ndona nduri na kirema ai ngiona muthuri uyu nie ni ngai ni aya waguorio na ihenya muno ngiona muthuri uyu na ikoni arani support na charity ri acha nituthire muno ngirenga video call yo na ngimwandikira message ngimwira ndukana ni support yo na kiwe waigua ndamenya uria urenda kowo no wega ndimwire aria maugaga ni ndanyitirwo kana maugaga wanake wa ndege no waruguririo ni tutitwonana na muthuri ucio akoragwo US ona ndari oka Kenya kwa ona gicagi ona ndire ndathio na ndiwe ni wako ni ndimwe online koguo ni menyaga uria ndacokire ngika ngimwe expose Facebook ndira ni arakarire muthenya uria agoka Kenya ndiamenya ni muthenya uria agoka Kenya muikarage mukihoya tondu no njagwo ndagika o yothe ndo ni ndauga ngwari uguo ni undu wa mwanake wi hau mwanake munini ungihuthika uru ona ni ndatigana nake ri kijia we siku moja utaniju uri menya njitagwo kayai agithie akiapproach ya dada Sara akiapproach ya Gaji Kahiu ona baba Tarisa no acio matinagia confidence ya kwaria no nie gwe thiko korona gwe ni uri gwikanie ke na kai kwe mundu kuwa maita meri tuingire gwe karangu e muthuri mwega muno ni uheithitie mawira kambuni-ini hakuhio ithatu ni utumite gwakwa kunungia gitunguru no he maundu mangi tutekuhitha karangu kiratumire nyandiki ore othe ndirandikire na ndiramenya warugiirie kanitha warugiirie mwaka ku tondu mwaka uyu maundu ni magutengeria maingi muno kiuma guku anga gwa cani ngianga no ingirire guku ningi ndege nyenu uyu no wega ngwire atiriri karangu ndiramenya intention yaku yari ki kana yari kundeithia kana yari we one content ciaku ciana kuu kana ni ate wendaga tondu wanjitire na live ya bene urikana ndokire ndi kongo to ni nani ndi kongo ni ndahota kwiyumburania ona kiroko ingikora ngitire ndire na thina no itari kongo tariu muthi ugo ndoka ndicuba nikio kire giothe ngwari kire giothe ndaria mumenyeti ti njohi karangu twathire nawe no kindwara nginya Blue Springs ukingurira irio anga menyire gaka ngwamba gwakiria na nyama cia Blue Springs wajiriria atiriri for the sake of my brand for the sake ya my reputation juge kaida rekito ndekaga ogwo ni njohi iraragia ndakurora tondu no onete maundu maingi kungira ri na brand yaku ni nene biu ona na ni uthiite na andu aingi ri kiona ni kundeithia urenda kunde ukinjira nawe ni umui utumirwo ni andu aria approach ita inbox yaku kijira wega ona ni ndimwe no tondu group yekoragwo na andu aingi ri tiga guthaka na muthuri uriku riu group ya maundu macio karangwa ikona andu aingi muno
wathaka ni ukuragwo ngicoka ngirona ikweri ndina family rani depend reke njukira ivi yaku njuge ni joy ngiingira ngari ni yakwa thutha njikarage ta kagui gaciwaba ngi apologize njikari ataga ciwaba thutha ngiuga ni joy na igithira reke ngwira muthuri na ni ngwenda gukwira uhoro wa ma na aria mahoyaga riu ndiika ni kuhoera kana ni atia he kiroto ndacokie kurota na ngiona ni ndahitia muno ni kuhitha onawe karango na ni ubatie kuga wanjirire hithe niki tiga hura uga angane kuguruka ndiraguruka na ni ndie na thina ungi nawe ndarotire mundu ahe njirite mwanake wa nduthi akuwe kuma haha nginya handu ndathiaga ndathi mwanake ucio akihitukia kimuria wa hatukia niki na haria niho ndakwira unjigi akindwara nginya gwake nyumba andwara nginya gwake nyumba akiruta nguo ciake ciothe na akiruta ciakwa riu hindi yo ni kiroto-ini toko ni hitha ici ndingitikira kurutwo ni mundu anduta kiriekire aheire kindu gitagwo bro job ari mwanake bro job haria makoro aria mari akanitha muno ahonoku matoe ni ndwiri ni mwanake airetu nio mekaga uguo kuri anake akaweka atikiga giake giathiri ageka maundu macio uguo niguo mwanake ucio anjiki aige ngiona kundu guku ti kwega ngiha ukoro rimwe na ninguritwo ngirota maroto mangi ma ngoma ona mwana na hau kanitha-ini ngimuthekia rimwe riria aheagwo kanya ndikoragwo ndi ndegenye biu hindi njiguaga ni wahitirie muno ni gukunika maundu mariku maundu macio riu nikio ndauga ndiiturure njarie biu kiria kingoro githire kihone na njire anake kwanje inyui yuthi mutigane na mbeca cia naihenya to ni mukuhuruka ni ndatigitie hani riu kone ndathire murimo ri rĩnjithĩ ndingĩthiaga na mwena rĩu ngwĩciria nĩ harĩka na niĩ ndĩ virgin mũthuri ũcio tũtirĩ tuonana nake no andũ nĩ moĩ nĩ arutaga mĩtugo ĩyo na inyuĩ makĩrĩa ma public figure mũkoretwo mwarĩrio nĩ mũthuri ũcio na akĩmũtũmĩra ma message ndiramenya mũracihitha ciake si mwanike hii kitu ice tondu uko akwanika aingirie mundu ungi aya mundu ucio ungi nake arikuruti mundu ungi arikuruti mundu ungi bururi witu wothe ugutuika wa murenda uguo murenda uguo bururi witu ugutuika wa andu acio ahura umwe koguo nie riria ndari uguo ndatetera ciana mamilioni koguo tigai kuhitha akwiro ona agiko ni mbeca arakuhe ngani kwanja nie ndigago ndikiko gikiuru na inyu ngamwira ona iko ndari murebi to ndaragia mari ndamwira oguo ri no ndirona mugithie page-ini yake ati kwandika God bless you ngai ici mbeca igatuma tuthie cakahora tugakwire ku ngai. I really wanted Muthe Ndegenye akorwo akiaria sober because I really wanted akorwo akiiturura na arie uhoro uyu wothe, and he has done that, clearly confirming that whatever he had said when he was drunk is true and nothing but the truth. Na akorwo akiherania na uhoro ucio wothe, and now I think that Ndegenye ni akorwo na clear conscience, and we are going to see him doing great things right now that ni akorwo agitheria akiria ki mutu-ini wake. Some things zinakuwa ngumu sana kusema by the way, maundu mangi ni maritu muno gukorwo kiaria, because tell me tari uta Muthe Ndegenye suppose though ni akorwo agitheria ati ndekirwo maundu ta macio, but suppose something like that happened na ni arenda gukorwo akiyumira na gukorwo agitheria kana akiiturura, how is he going to start? Koguo as much as ni turakorwo tugikumithia Ndegenye na njira imwe nene muno, some ni maramukumithia na njira imwe, but I feel that ni akorwo akiaria undu andu aingi muno makiriire. There was a time kijana fulani eyumiririe onake na akiuga ati ni muini na ahenirio ni muini fulani wa mugithi athie arekorderwo nyimbo na ekirwo nginya video only to find out that muini ucio ari na other intentions na nginya ni yigite vijana angi. Na hiyo story manze, some stories are really take a lot of courage to tell, and because of that by the way niguo ndona we really need to respect Ndegenye because of kwiyumiria na gukorwo akiaria maundu ta macio.
and I hope that right now nĩ gũkorwo e fiti, maũndũ nĩ mekwagĩrĩra kuma thaa ici because he has a clear conscience. Ndiũĩ maoni maku megiĩ drama ĩno ya Ndegenye. You can comment down there and tell us what you think about this story.